Kigomano-ini kiria kiharĩirio nĩ bodi ya kũramata ikĩro cia kĩmathabu ma thirikari ũnyitanĩri na kamĩtĩ cia ũthũrimi wa mathabu ma kaunti. Kaunti ihetwo nginyagia mũthia wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024 wĩthĩrania ũrĩa mbeca iria cirĩ na ciũria ciahũthĩkire mĩaka ĩrĩ thutha ta ũrĩa riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩronania. Pius Duarte ni mũikarĩri wa bodi ya kũramata ũigĩrĩrĩki wa mathabu ma honge cia thirikari. Internal audit is critical in terms of assisting and supporting any organization to achieve its mandate. Because what internal audit does is to focus on ensuring good governance and compliance practices. It also focuses on providing consultancy, some type of consultancy to the management and working in partnership with management. And that is what we really want to promote between the audit committees, internal auditors and the county government. Ona gũtuĩka Duarte ni ataririe mĩhang'o ĩno nĩ gũkorwo na moritũ kĩondorita, augĩte ĩno noyo njĩra ya kũrũmĩrĩra ũrĩa mbeca cia mũingĩ irahũthĩrwo, no akauga bodi ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kaunti iria igũcemania na moritũ. And if it's a matter of even injecting resources, ensure that those resources are availed so that those audit queries are closed. And then going forward, take preventative measures to ensure that there are no audit queries. And if there are, then there must be a good reason why they were not resolved. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno Frederick Riaga augĩte mĩbango ya kũnina marĩhi ma mbeca baribari nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria kũnina kũra kwa mbeca amu marĩhi ma kĩmĩtambo nĩ marĩrũmagĩrĩrwo na ũhũthũ. Through accrual accounting, you get to measure what you are booking in as a liability, and the entire cycle of recognition is better defined under accrual accounting as opposed to cash accounting, which only anticipates a memorandum of pending bills which is not critically evaluated before then they're booked within the books. MUKANA ũyũ ũkĩte mĩaka 10 ya thirikari cia matũra rĩrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania IECC rugĩte kwĩna magavana kenda marĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũcokia thitango ciĩgĩmaine na ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ. Actually, ever since devolution, county governments have partnered or even requested CIIGII, EACC, to come in and support them if there are any loopholes. For example, when it comes to what we call corruption risk assessment, there are so many counties right now that have engaged EACC to undertake the corruption risk assessment. Giribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.